boro wega no urwethe kurugana ate gutire muthungu na mofia ni ibuku riria wandikite. There is no difference between colonialist and the preacher. Reverend Father Murithi wa Ngai riu ni weo. Okay, he kaundu ndakorwo ndakugwetera haha uria maundu mahana na ngucira maundu macio mainwo ni muthuri ucio wainaina wa Kendege. Materialism twina Samueli itondu kuringana na ndaguthikiriria Father ndaigua riu ngoro yaku yumite kuria riu gwa Gatoreki riu icokete teracoka kuri unduire kugeria gwetha identity yaku. Gwe atiriri ni identity yakwa ndire ndate. Ona riria ndirahunjagia ona ngiuria andu aingi na kana korwo ngihunjiria ni ndiratumagira ng'ano na ng'ano ici ndiracio ni cia Gikuyu. Da kiuria kiria nguria mundu ri ndarikia rugano ri ngaramenya we riu ndakuhutia thiini wambiririe gwirora gwiciria we ni we tukwana rugano rwa Jesu ke nguhe uhoro hari karugano heanaga gwiciria ndikane ndikekirite hau. Hindi imwe hiti nionire uria Kristo maraceranira marateithania mohiki kinya mathiko-ini uria utari na kindu maramuteithia agithio kurio hiti wa mutiri agithie kurio kimuria riu ri ndona mugika maundu mega no njitikirio ndio kwa mwe wanyu kirwo no riri no kinya thomithio kirira no gerio gatagithimu uhituke no coke ubatithio nigetha utuike mwe witu ubatithio wa mukirwo nigetha riu wa mukirwo. Okay, aikiuga hatire thina agitwarwo kwa mwarimu agithomithio kirira agiuka akiuria ciuria akihituka gikinya muthenya wa kibatithio hiti riu abatithio riu ni akiuririo ni witikitie Ngai ni witikitie Jesu no riu ri ni ukoraga shaitani na ona maundu make mothe no riu we tondu uri hitiri hari kiuria kimwe no kinya urio ni ukuhita ati kuma umuthi ndukare nyama cia nyamu nguo niwe uri uragagira akiuga ni ndahita aikibatithio na agitwo John hiti riu ni agithiaga magethie kanitha magathie micemania iria mathiaga magathie mahoya no riu ngwataniro ciothe no riu muthenya umwe ni mathiaga kuona mutimia mukuru makiuma kanitha makirana nikuo tugwika atia tugucemania ngwataniro riu we akiuma gwake ri agithie ri akihitukera gacira kagerete handu hari kahinga akihituka ageigua kamuruki akiuga arore hatigakorwo ni umwe wa wikite atia ukuite na matiui aithie gukirora ndagikorire ni gathia gakuite na riu kamwaro akarora ri akatirioneka tagakuire tene no nie ne ndehitire ndikare nyama cia nyamu ki ndiurageire ndiriaga nyamu ndiurageire eno tini ndiroragire ndikuria no riri hari handu ndoririo kiuria gia gucama cha koguo na ndigigicama ri hari na thina uriku ni ngihititi aikioya guoko wagathia nego chama arachama guoko nego chama arachama agicama ri na tikinyete kubuthai no ndaugire ndigeka atia ndikayaria nyama iteurageire no riu ri ta mukristiano ri njagiriire
guteithĩrĩria thiĩ ĩno na njĩra ĩrĩkũ ĩno ĩkuĩte. Ithe ndiagĩrĩirwo ndĩmĩteithie ndĩkorĩre thiburi ngĩka ta mũkristiano agĩikara thĩ amĩteithĩrĩrie ndĩgakĩũre bure akĩgangara kĩrĩa othe akĩnina kĩrĩa. Rĩu kũrĩa arĩa angĩ maroria kaĩ John ũmũthĩ gũthire atĩa, gĩkĩrana rĩu tũkĩinũka rĩ tũgũthiĩ tũcamanie gwake, no tũgĩthiĩ rĩ we wagera njĩra ĩno rĩ tũcamanie gwake. Nĩguo amwe nĩ makĩgerire gacĩra kau agĩkĩigua mũng'oroto na hau thĩinĩ tondũ gĩtahĩ-inĩ akĩonire mũka nake akĩgwa na ngara. Magĩthiĩ kũrora magĩkora nĩwe, makĩmũria John githĩ ndwehĩtire? Nĩ aninire thia kana? Nĩ aninire kĩrĩa gĩtigaire haha rĩ no mahũngũ na hĩa na karema hiti ici ingĩ ciothe nĩ kĩrembwe kĩa hiti. Kiuga rĩu ciathire ciaikũrũkire ngakĩũria mũndũ atĩ ta njĩra atĩrĩrĩ we githĩ ndwabatithirio no kĩheo na rĩũmĩrĩria ona niĩ ngĩtua ona batĩrĩ niĩ ndĩna ngũrani kana we ũrĩ na ngũrani na hiti? Ndĩna ngũrani ndandĩritũ na hiti. Gĩtũke gũkũ kanitha-inĩ tuge tũrarĩria tũtikwarĩria mũno cia kwĩhĩka, kwarĩria mũno kũrĩa ciĩna mĩthingi. We wĩta moderator kana wĩta archbishop kana wĩta father, maũndũ merĩ marecukĩrwo mũno makanitha ma Gĩkũyũ-inĩ nĩ marahũthĩrirwo mũno gũthambia mbia. Ndiũĩ tondũ ndiĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa kanitha oro na ũmwe. Ndata gũthambia nĩ kuga atĩ hihi mũndũ wĩno arĩ gũthambio nĩ maire kagĩrwo karĩkĩ gũthambio gwatuĩka atĩrĩrĩ na ici nĩ cia wandĩki wa mohoro nĩ ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde koguo ndiraria ndigakĩhingwo gĩathĩ. Gũgacerwo kanitha waku ũkerwo nĩ wareherwo mirioni 3 nĩ ndatigĩrwo ũkagwetwo ona rĩngĩ no irehwo no gwacokwo na harĩa ũkerwo thikĩrĩria ciaku nĩ ĩmwe ici ingĩ ũkarehe. Kwĩna maũndũ ta macio angĩ makerwo nĩ ndĩrenda gũgoka gĩthomo gwaku kerwo ngũgĩkwo harĩria mũingĩ coro maĩ akerwo rehe namba ndũkĩrĩ thĩinĩ wa mpesa nĩ cioka mũndũ koguo twegĩa thĩ indo ikaingĩra haha 200,000 no na ithuĩ rĩ nĩ tũkarĩhia mũteti mũna tũrakarĩtie gwaku. Ona gĩthomo nĩ ũkabangũra nĩ gĩkabangwo ũrĩa tũrenda tondũ nĩkĩ twĩna ithomo cigana ona tũgũthiĩ gwaku na kũrĩa kũngĩ ũgũrĩgwo kanitha na maũndũ macio atĩ marekwo mũno Gĩkũyũ-inĩ o kũrĩa tugire atĩrĩ nĩkuo mĩceni okire mbere nĩkuo mũbĩa okire onakorwo tũrerwo atĩ gũtirĩ mũthũngũ na mũbĩa no mũthũngũ nĩ okĩte mũno makanitha-inĩ ũcio gwakora atĩ makanitha ta marĩkaga o rĩrĩa kwĩna gĩthurano. Kanitha ũtekĩrirwo tairo nĩ hĩndĩ ũrekĩrwo ũtarĩ mũgite na atĩ project never ending itithiraga nĩkĩ cietereirie hĩndĩ ya gĩthurano. Wagũkorwo maũndũ maya nĩ ngoma nake nĩ areũreria atĩ tondũ nake ngoma nĩ ekĩrire indo ciake nake Ngai nĩ eherire tũkore hihi no ciĩgĩgĩ na rĩa mũcio nĩguo tondũ nĩ njũĩ nĩ gũkĩaria wega hau mũtungatĩri gwatigwo kũmenanĩtwo mũno Gĩkũyũ-inĩ gũtiramakania ũrĩa gũka thutha wa president andũ nĩ mamenana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Makanitha maya maingĩ ũrona nĩ ũndũ wa kwagĩra mũtongoria gĩtĩo na irumi yake kũratuĩka atĩ ona waganu wa gũcina macukuru nyingĩ kanitha tondũ irumi irekwo o kũrĩa ciana irĩ no irona kũhĩtũkĩra ng'enda na mũrĩ okuo mũrĩ ona kara o mũgĩthomaga o mũgĩtũthikaga mũrĩ okuo waga gũkorwo nĩ mũkũrĩhio nĩ Ngai mũno atĩ handũ ndĩreragwo atĩ hena mũtungatĩri ũronire kĩoneki atĩ Ngai nĩ ararĩraga arorio Ngai arorio nĩ athuri arĩa 24 ĩndũ Ngai nĩ korwo na athuri arorio Ngai we nĩ ithe witũ warĩra nĩkĩ
Ame tondu riri arekia kwa kuria ri ni mandiganeirie muno no nani ni nguhithira matiguthi ciungano-ini ciao ngumehithira kundu kungi guku ni ngaya murira ihinda riakwa riakinya ndarikia kuninaya twahota kuona nake Ngai areketie mwaki kunina inyue muri thiini wa utongore thiini wa makanitha erehere andu angi ni undu wa kumunyaka na gutuma aconoke muitiririo maguta niguo in fact ona ungirora thiini wa Ezekiel 34 nira hana tera support horo ucio uroiga tondu Ezekiel 34 ni ariti horo wa arithi matari arithi matagiriire. In fact Ezekiel 34 ri how verse ne tokuona thiini wa verse ino ya first 2 arauga atiriri ata 34 tu 34 tu no wamiona muru wa mundu rathira arithi a Israeli uhoro muru umere atiriri ni mwathani mwene hinya wothe nguga atiriri inyue arithi a Israeli aria mwegunaga inyue ene mwithina-ini githe inyue arithi mutiagirirwo ni kurithia ng'ondu no ti kwirithia o inyue ene thoma wangi thoma no riri number 4 verse 4 o 4 mutimenyagirira iria itari na hinya mutithondekaga iria ndwaru mutiohaga iria ndihangie muticokagiriria iria itururite na muti caragia iria ciurite handu ha gwika uguo ati mucireithagia mugicihuraga mutari natha na verse 3 no riri munyuaga iria mukehumba nguo ithondeketwo na guoya wa ng'ondu na mugathinja iria noru mukaria no mutireithagia ng'ondu riu nigetha kiuria gucokete gucokia verse 10 ni ho riu turi 10 hau kugaga riu nie mwathani mwene hinya wothe ndirioyaga ati nie mwathani mwene hinya wothe ndiroiga ati nditho yanyu ngumutunya ng'ondu ciakwa na mutigucoka gucirithia ringi ona kana mucoke kwiguna inyue ene nguhonokia ng'ondu ciakwa kuma hari inyue niguo mutigacoke guciria ringi niguo niguo kugaga ati no njui guthoma no ndathoma no ningehituka kigerani ithuĩ nĩ twathomete nĩ twathomete mabuku twathometagwo ũhoro wa tene tene ũhoro wa tene tene rĩu rĩ ũguo rĩu kũringana na ũguo kiugo kĩu kĩroiga rĩ na ũngĩthoma Mika 3 tũtigwe tũgĩthoma onake nĩ arĩtie ũhoro ũcio wa rĩithi rĩ ngwenda kuga nĩ ngũcoka na njuga atĩ spirit ĩrĩa ĩraoperate gũkũ rĩ whether it is kingship whether it is the church ciothe ciumĩte na kũrĩa igoka na riu tondu ithuĩ nĩ ithuĩ ũhoro wambĩrĩirie haha nĩ ithuĩ twakorirwo rĩ ta ũrĩa augire Anglican yambĩrĩirie Kabete na no ha Kiambu aya megwĩtwo PCA nao no ha Thogoto in fact Catholic rĩ yakambĩrĩirie ha Riruta kũu kũngĩ nĩ gũtamba na Riruta yarĩ party ya na gũkũ nĩ colonial macokire kũmĩrenge gĩcoka Nairobi yarĩ mwena wa Kiambu wa Kiambu riu colonial no makagwikira boundary mugicoka mwana wake so haha niho andu amashukire ndikana uri wona ndone jona wana kirima ukamba gathie guita thumu handu hau wa wita nigetha ucoke urutega hau ukiutwara gake ukiwikagira marima kana ukihurika handu hau haititwo thumu ri ona ngihana ta wa uhata wothe ta wa weheria ri ndungithira no hoimaga irio leta ona iganjo na iganjo ndona riu haha ri niho thumu wa andu aria wokire ugitwo ni thumu waitwo haha ri maundu tukinyita githe ndona na ithu tutare na kacha unduire
tarora mauti Kenya no yuta ina banda no kacha itu ni olire twambirire gutu kiambu wona tondu riu andu amokire makirera kacha yao makimitania ukristiano and that is the danger that we found now no twaingire thina ini to matureheire mitugo yao magitwira mitugo ino ni ukristiano koguo ungikinya tao kana urie tao utegutanuka mitanukire aria uguo kana utheke muno wathie na mutaratara ucio ka mutaratara ka ukerwo we no utwike eroda we no utwike mutungatiri vika tondu ni uria kaze tondu uraunda tao riu koguo ri turenda kuga ona maundu maria twina muri tureheirwo ni andu aria uhoro wa gutwika ati riu ni tuingirite maundu ma greed ya besha ino ri story ya ndiraheana hindi ciothe ndiratrapwo na besha kuria ndiratrapwo na besha ona ukuno besha aya maji takariki ithe mateje ne mekungurira ngari na no urirega ni ndiaregire ngimera atiriri hindi one umodalita ikara miaka igana itatu riu ni ri ya mbere itatu oria wa mbere twaingaranire na Kibaki ucio wa mbere ndi yakwa ndininite mweri to no mwaka muhe kuhiterera wingiri nigetha tuge confuse no nio mutaratara wa githende gutagwo riri hiu itano mairima ni na meri atiri horo ucio murahe ni mwega muno na ndireciria na ni kurega ni to ngumera atiri ndikuregera hau ngumera atiri horo ucio murahe ni mwega muno to ndaigwa ni mwi PC ona kungira na ndaigwa kwi maundu mangi tungitethania na riu tondu ndiguke mucamanio riu nyuma na tha assignment mutikireke thie rutai ndari tuthondeke muthenya tuke tuikare ha thai muthenya mo jira maundu mamo kinya na mundute no riu ri ni magucoka magwetele muno wekana muno riu ri nie ndaguthoni frame andu ni kura ndora ni magugwita ringi ni matigwikara makikai mundu ritaka ngamera wiro wa mundu ritanga mundu no niketa wa maheta ari wa mahe riu ningi ndirathie miru na ni undu itaregire riu magithie makiona kurega ndaregire mbeca icio nicio mwanganirie magathie gare Serena Hotel magetaga maloya mamandikire marua makia makiuge goko nigetha nduke impeached ni barane ndi twaturari no ni ndaregire na onale America kile mekunyita nakio no mbia aya a Kenya ni manyitaine na America muno manyitanite ni manyitanite na America iria waremerwo kuria uka kuhurirwo ona kuria ri ona kuria ri waigwa ndarega mbeca icio ri ndarega kiama kiu ri na ndoiga digwitikira gu support ngiri ngioka guko kaitambeirwo nyambo we urathire kurehe gutuma mbeca citu tawana ni mamerire mamera boda leta wanyu guko ni aturehera thina ni arega kuga ria tureka koguo you have to try to impeach him otherwise we are not going to support you anymore leo kikinya guku wakiirio mwakiu niko impeachwo ati ni ndirathire guthukia jeopardizing their main source of donation na neko safu tamuigire ni todo ni ugirogamira ngai ri that's the mistake leo ni ministry ya ngai mystery ya ngai ungirogama na ngai no mwaka alirogama nawe koguo andu na mathondeka ati mucamanio mabute na mwamwe twinao ni moe tu mundu arero wetwa mubuta niwe secretary general kana uri ungi gutuka modalita koguo join us riu force gakoro inene riu ni gwakirio mwaki guko ni gwakirio mwaki na ni ukwenda ku impeach maundu macio haibu kuri nyandikite maundu mamwe tamasho no mundu no ari githoma ona tariu ndajiriria ministry so ni kwaria maundu mako no ndaria maundu macio nigetha nyonie ni riri uri andu maingirite thiini wake ndagira ministry ndathire kanitha kuri America andu ara me America ni kuri makanitha mararegana na macio ma homosexual makeyumba kanitha unge wa assembly kawa uguo kau ni ndathire hindu na ndabuto ngikira andu acio na ndathire na ni manjite ndi ndakimuri athina makitikira ri nigetha ndikimendo imire na ndoimire ni undu wa watu ndumwe ni kuga tuthondeke turegane na homosexuality cia America ngikirwo acha ngiuga tuthondeke commission ngirwo hapana we uhoro ucio tutikweka riu makijiria ndakimera na ngithie na kana riri na ka budget ngimaikiria ureciria ata kwambira kanitha ngimera kanitha ndambira ona ka budget ke ha riu maria manjiria atiriri tondete tone andu kenda nigetha ndikimere uhoro ari anene ngikirwo uhoro waku David ni tugwicira support tukwalia mathire makiaria rucini ri ndaroka breakfast ri muthungu magiuka toina ni akija David after you grab your breakfast
come and sit with me kigethi tuikarania akijira ni tura sympathize muno na situation yaku ile irakunyitire Kenya na turona ni kuregana na kiria no riu ri andu mari irari aria nene ri ni maronire ndwe support ni undu wa maundu maya mere na bwanu he andu wonekete na wandikite na wandika ukaria negatively about Freemasons nio maturagia makanitha maya ucio ni muto wa mbere ungicoka atia mundu uria uramwira guteithia korwo nake ni umuhuraga you have to withdraw that. If you withdraw that to support ewe ngehe kaundu wandikitwo gakuti prophet wetagwo Max Marsh ithuĩ tutikanĩtie na ũhoro wa ũnabii. How can you quote a prophet na ithuĩ tũngĩgũsupport atĩa ũgĩsupportaga ũnabii na ithuĩ tũrĩ Reformed Church? metĩkĩtie kĩ? metĩkĩtie ũnabii ndũrĩ kuo noguo ona mainly nĩguo makanitha magĩte nĩguo missionary akĩrehire injiri ĩroiga. Rĩu rĩ ngĩkĩrwo maũndũ macio merĩ, but let me help you. You only write a note you give me and you say wandikire ogwo through ignorance. Oboroga ndeto ta ici ndũngĩcigua kũndũ kũngĩ no ũciguire thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kimuri. Tũikĩrie na nĩtũgũcoka rwĩmbo rwa mũthuri wĩtagwo Martin wa Janet atĩ ndeto ici iria ciĩ bũrũri ũyũ no twathanĩire maru-inĩ. Tũikĩrie twĩna Father Mũrĩithi wa Ngai na ningĩ twĩna Reverend Dr. David Gĩthii na Florence Nyakenywa Maina ekũrĩa mwena wa Del Monte atĩ tũthikĩrĩrie na njĩra nene mũno na Daudi Kancha akanjĩra nĩ anyotoka mũno nĩ tabarĩra ĩrĩa twĩna mũthenya ũmũthĩ na nginya ibuku rĩa mũthuri wĩtagwo Reverend Father Mũrĩithi wa Ngai gũtirĩ mũthũngũ na mũbĩa na gũciarĩ nĩ rĩakwa kana ũkĩhe rĩngĩ ngathiĩ ngĩthomaga nĩ ndĩreciragia ta ngamũrwo ndakũrakũra no ngane kwamba gwĩciria rĩngĩ ngane ngũthiĩ mosmos. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda atarĩ haraya tũgĩcokeria ikereka ritũ rĩa mũico.